Makanitha 43 maria mari rungu rwa diocese ya THIKA makoretwo mamukanite no thutha wa ndũgamano cia mahinda kwa mahinda utongoria-ini uyu wa kanitha wa AIPCK riu miahuiri ya kanitha uyu ni ninite ngucanio na gwitikaniria gutungatira etĩkia mari hamwe kuria mwahu umwe ukoretwo ugitongorio ni muthikabu Zakaria Mukui naguo mwahu uria ungi ugakorwo ugitongorio ni muthikabu Stephen Mbogua. Mwena tunyitanite moko ithuĩ nĩtũcamanitie nĩtwarĩtie na nĩtũninĩte ũhoro na tondũ kwa mũndũ rĩkĩraria akaria kũiga na mũkũi ndaroneka ũhoro ũyũ ta wĩ thĩinĩ wake ndĩguo namba ĩmwe so mĩaka yothe nĩtwathirima mũthenya wa ũmũthĩ na nĩtwiga nĩtũgũtwarana na harĩa hatarĩ hathondeke o ciama icio cikaraga thĩ ikaria na igathondeka. We are there and we are going to sit down and make sure we are together. Aria marari aikariri gĩtĩ rungu rwa Mukui na Mbogua nimeranire kunyita ũrũmwe ucio mbaru makiuga magũtĩa kanitha na etĩkia ayo gũtarĩ gũthutũkania munene kana munini. Ũguo tũrĩ Ngai atuĩka mũtũteithia mama ithuĩ tũtikamwamũrania ithuĩ nĩtũrĩkanĩire na nĩtũikarĩte thĩ Archbishop witũ mũnene witũ our national chairman mũnene witũ chairman witũ wa diocese ithuĩ nĩtũikarĩte thĩ na nĩtwarĩtie na nĩmũkuona matokeo tondũ nĩtũkuma haha kuma ũmũthĩ twarathimwo nĩ Archbishop tũthondeke ithomo iria tũgũka kũu kwanyu tũrĩana toke tumuorathime hamwe tuna chairman wa Gĩcũ chairman wa Kamau kĩama gĩa THIKA kĩama gĩa atumia gĩgĩtongoragia nĩgetha tukorwo turahunjia Ngai ũyũ. Makĩiyũkia ũnyitanĩri ũyũ muthikabu munene John Mwaura Njoroge augĩte nĩagũtigĩrĩra kanitha ũyũ nĩ wanyitana na oho gũteithia aruna ao a kanitha wa AIPCEA kũnina ngucanio ciao. Twacemania nao nĩ arata agathoma kwao na ithuĩ tũgathoma gwitũ no he kaũndũ ndĩraiguire gũkũ THIKA na kau tũtambĩte kwaranĩria na Archbishop wa Ng'ombe ndĩmũrie kana nĩwe ũratũmanĩte inyuĩ iguanai tu tigagia na mbara no kiugo gĩa kuga atĩrĩrĩ na gĩkuma kanua-inĩ ka mũthikabu wa AIPCA atĩ AIPCK nĩtũrahikirio nĩ wa Ng'ombe. Thutha wa atongoria a kanitha uyu kugeithania na kwiranira kunyitanira riu ngucanio iria irariho gatagati ga kanitha uyu wa AIPCK cia guthira kaimana handu-ini ha Njata TV kuma Gatundu ya Rũgongo kaunti-ini ya Kiambu ngetwo Wacuka wa Kiarie.